Angĩkorwo wĩ mũrĩmi na wanerirĩria gũkorwo kĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, maũndũ maya namo no mũhaka ũtigĩrĩre nĩ wahota gũbuatĩrĩra. Andũ aingĩ twarĩmaga na icembe, tũgĩthiĩ tũkũrĩte ũguo, tũkĩrehe matinga. Rĩu kumania na matinga tũthiĩte tũkũrĩte na indo iria ciekuo kwĩna macembe ngũrani. Ona nginya indo cia kũhanda cirĩ o gũkũ. Wacaimo kĩndũ gĩgwĩtwo maaĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo borehole. Ta twĩre hihi borehole ciaku ta rĩu gũkũ nĩ kwaru, ũriku kana hihi mwenjere waguo nĩguo tukĩragwo borehole goro, hihi nĩ cokagia borehole ũngĩenda kũmĩenja nĩ kĩndũ kĩraithi mũno, ona nĩguo ndĩrarigwo thirikari nĩkĩ andũ matindie makĩaria ũhoro wa kũhũta. Borehole ta rĩu cia gũkũ Moidabi mangĩenja nyingĩ nĩ futi 130. Yes. 130 ũngĩhũra na ciringi 600 600 per foot. Nwana nĩ mbia cigana? Wĩna ngiri ciaku 600 rĩ, ithe ndwenja borehole yaku. Wĩna borehole. Wĩna borehole yaku, wĩna maaĩ ma kũigana. Kuma hau ũguo rĩ, maaĩ macio ona ũngĩenda gũcoka ũmathambie tondũ nĩ maaĩ mathaka rĩ. Maũkinyo nĩ andũ na wendie. Na wenderie andũ. Haiya. Na ũkĩgĩe mbeca. Nĩguo. Ta rĩu mũndũ angiuga nĩ ekwenda gũkombora ĩka ta ĩmwe harĩa ĩka na ĩka igĩrĩ rĩ, hihi angĩkombora ndata mbeca cigana? Ĩka gũkũ ũkombora makomborithagia ĩka 5, broka ĩka 5 ngiri 40. Ngiri 40 nĩ mwaka kana? Nĩ mwaka mũgima. No rĩu nĩwona mĩgũnda ndĩkĩrĩ maaĩ. Rĩu no ũkorirwo wĩna maaĩ nĩgetha ũhote kũrĩma. Gũkũ nĩ desert. No mbura yaura no ũhande na mbura na nĩ tũgethaga mũno. Harĩ handũ wa gweta na gwĩciria ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, ũhoro wĩgiĩ drip lines na mũtaaramu ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ drip lines. Na hau gwĩciria nĩho onaniĩ ngwenda gũikia mũhwa mũndũ wa arĩa mathondekaga drip lines. Angĩkorwo we kambuni yanyu ĩndirana gũthondeka drip lines, hau nĩho tũrakwĩra ũkatwaranĩrie na Mũgambo wa Mũrĩmi, ũkatũtarĩria mĩrĩmi ya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ĩka ĩmwe rĩ, twagĩrĩirwo kũhũthĩra drip lines cigana atĩa. Hihi drip lines rĩ, no drip lines ocio ciothe ũngĩthiĩ uge nĩ ngũhanda nacio. Kũrĩ iria nyonaga cikoragwo ci cia sako, kũrĩ iria cikoragwo ciĩ kamande, ningĩ nĩ cikoragwo na tũrima ngũrani. Maũndũ mau mothe no tũtarĩirio nĩ ataaramu a ũrĩmi. Angĩkorwo ũrĩa mũtaaramu na no wende kũnyitanĩra thabarĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi, aranĩria na ithuĩ kana waranĩrie na endia aitũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũrania na arĩmi mahote gũteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kana atĩa. Gĩtiguo hau ĩtima kĩrehe fece tũgĩke atĩ ĩni tũkũre tuone ũrĩa maaĩ mabatiĩ gũbangwo na ũrĩa drip cibatiĩ gwĩkĩrwo spacing ya maaĩ wega. Hihi ciathingana mwĩkaga atĩa? Ciathingana wĩkĩraga acid na wekĩra acid ikahingũka wega maaĩ magathiĩ na mbere. Acid yo ĩrĩ ĩmwe? Acid yo ĩrĩ ĩmwe nĩyo ĩkĩragwo ĩkarĩa nyamũ iria ciothe ciĩ kũu cikahingũra. Plastic ndĩrĩagwo nĩ acid. Nĩguo. Koguo tondũ drip nĩ acid nĩ plastic, wekĩra acid ikahingũra marima. Lifetime ya drip ĩkoragwo igana atĩa? Yukana hau naho nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya tondũ nĩ ndona imwe ũrĩkĩtie nacio na ũgaciga kando. Drip ĩthũkaga kũringana na maaĩ maku. Maaĩ maku mangĩkorwo mena gĩko mena tĩri mũingĩ ũtangĩkĩra filter nĩgetha drip ndĩkahingane. Drip ĩngĩkorwo ĩna filter njega, maaĩ maku makorwo nĩ matheru ta maitũ nĩ matheru na matinindaga filter, no gũikara mĩaka 10 wega na drip nĩ gũcabu wega. Maaĩ nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ wa gweta. Maaĩ maku maumaga ku na hihi ũhoro wa maaĩ kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũgakorwo nĩ mathirire tondũ gũkũ Moidabi nĩ kũĩkaine gũkorwo gũkĩara. Maaĩ maitũ tũrutaga thĩinĩ wa borehole na borehole yakwa nyenjete futi 130 na thĩinĩ wa 130 maaĩ macio maumagĩra futi 60, koguo nĩ maaĩ maingĩ mũno ona tũtimaninaga. Wacaimo rĩrĩa twĩrĩgaine ndirikanaga kwarĩ na ũhoro wa gũthiĩ gwetha propagators kana arĩa mahotaga gũkorwo magĩkũria mbegũ na ũkagũra kuma kũrĩ o. Hihi hau noho tũrĩ kana nĩ twathire rĩu ithuĩ nyene tũpropagataga citũ? Niĩ nĩ ndakũrire kuma hau tondũ nĩ ndonire mbegũ kũgũrĩra mũndũ nĩ goro mũno tondũ mbegũ ĩmwe ũrenderio ciringi 2 na nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ kĩmiti ũngĩgũra mbegũ mũkebe ũmwe wa ngiri 60 kana ngiri 55 ũgũita itina ciaku ngiri 250 kana merĩ. Rĩu ũngĩita ngiri 250 kana merĩ ma 30 mũndũ ũrĩa nĩ arakũrĩa mbia nyingĩ mũno. Koguo prefer kwĩhandĩra na nĩkĩo ũrona ndĩna natharĩ ciakwa nĩcio ndĩitagĩra na njitaga every week nĩ njitaga itina ngiri 140 iria hotaga kũhanda that week. Hihi rĩu ta rĩu mbegũ ici tũrona haha rĩ, cikuoya kahinda kaigana atĩa kamũiria ciumĩte kũrĩa thĩinĩ wa kana ciumĩte thĩinĩ wa natharĩ ĩno? Mbegũ ĩroretwo wega nĩ 3 weeks
na ngĩkorwo ĩna gathĩna kanini rĩngĩ nĩ ũkĩagire maaĩ kana wakĩa kũbuata wega thikinya nĩ njiganu cia mbegũ ya mboga nĩguo transplant. Gwakinya nĩ kũhanda ta tũtarĩrie mbegũ ici tũgũcihanda na spacing ihana atĩa kana tũgũcihanda na njĩra ĩrĩkũ? Kĩmiti thĩinĩ wa mũgũnda witũ nĩ ũrĩ system na nĩguo ngwĩrire tondũ thĩinĩ wa macini itũ nĩ tũmĩcetete ũrĩa ĩkũhanda 30 cm gũtigithanu mboga kwa mboga, na harabu rĩu wariĩ ũyũ ũngĩ wa bed ya 100 meters hau twĩkĩraga laini ici igĩrĩ. Koguo ũhoro wa kũhanda macini nĩ tũcetete. Ngĩhanda mboga thĩinĩ wa preparation yakwa ya mũgũnda he ndawa njĩtaga Oxfen. Ndawa ĩyo nĩyo nyambaga kũhũra thĩ nĩ ũndũ wa kũ-prevent ria. Yapuragwo tĩri-inĩ ũhande mũmera waku nĩ ũgũkũhe mweri 2 mĩega nĩgetha ũgoka gwĩka hard weeding. Ũgũkorwo ũkĩmĩhe maaĩ gwa kahinda karĩ gaigana atĩa? Rĩu ũguo kwĩna riũa inene no nginya o mũthenya ũka-flash maaĩ ta ndagĩka 20 nĩgetha mboga icio ciĩke atĩ cikare wega.